nikamenyerete na kaingĩ gũkana tondũ wa intolerance ya irio ati nĩ kũrĩa indo cina spices nyingĩ mũno wĩigue kũrũngũrĩrwo nĩ ũkũnyua njohi nĩ ũkũgucia thigara nĩ ũkũrĩa mũgũka nĩ ũkorwo kĩrĩa kachumbari na indo icio ciothe na biribiri ũkaigua nĩ ciragũcina na kana nĩ ũkũrĩa irio cia kũrara nĩ ũkũrĩa irio citĩka kahinda kanene cigĩka digestwo ciakinya thĩinĩ wa nda cireha discomfort na nda yaku ĩkaremwo nĩ gũcithĩa na njĩra njega ciga ferment cikanjĩrĩria kũruta acid ĩyo nene ĩkanjĩrĩria kwambatĩra haha na nĩ ikinyaga handũ ũkanjĩrĩria kũigua pain tondũ ndĩrenda gũkinya handarĩri ũkĩmenya atĩ yo wĩnayo nĩ kũrũngũrĩrwo kĩndũ kĩa mbere warĩa irio ũkahĩa kĩndũ gĩa kerĩ gũcũnwo nĩ ini nĩguo andũ makiuga ndagĩtarĩ nĩ njonagwo nĩ ini gũturwo nĩ haha ũguo nĩguo nĩ nyuaga karia mata kana wameria kĩndũ ndagĩtarĩ nĩ njonagwo nĩ ini ona nyuaga karia kana ngacũna mũhu gakahora horeria tondu muhu wina base na acid ĩrĩa rĩ igũrũ mũno tugaga acid kĩndũ gĩothe kina 7 gũcoka na thĩ that is 6 4 5 ũgũcokete na thĩ na kĩndũ gĩothe alkaline gĩkorwo na 8 9 kwambatĩra kũ rũgongo rĩu hĩndĩ ũraigua mwambato ũcio nĩ wahĩa andũ aingĩ wona makĩnyua kĩndũ gĩothe kina base kana kina alkalinity igũrũ ĩta mũhu katakaria tomeprazole tuna tena dawa nyingĩ mũno andũ maconaga na antacids cikageria kũhũahũithia kana gũtigĩrĩra ndũrahĩa ũrĩa ũkũhĩaga hau mbere ona kwĩ mũndũ ũnyuaga maĩ tondũ maĩ mena pH ya 7 maĩ mena pH ya 7 wameria rĩ maka neutralize ka acid kau kauma haha ũguo kaigua nĩ ndanyua tũmaĩ njigua ta ndahorera no ũrĩa wĩna guard ona nyua tũmaĩ hatitiga mũrarako ũrĩa ndũthiraga tondũ naigua nĩ inflammation nĩ kũroruha haroruhĩte nĩ hahĩte mũmero wake nĩ ũkinyĩte handũ kahĩa ũgaconoka ugakorwo ati ona kimeria kindu ni igua gore kira ikuruka njagĩte njigua kindu kira ikuruka nginya gya kinyanda ni njigua kindu ndaria gya kinya haha uguo na no iri dalili ingĩ nyingĩ citiganĩte ona to mumero iguaga kwĩ andũ makwĩra ndagĩtarĩ ni tondu atindo kinjira ati ndĩ nĩ acid tondu ni gĩthũri kĩratura ni ndagĩtarĩ njigua mũno wakwa wa left wothe ni ũrahĩa nyondo yakwa kwa mutumia kũroho wa nyondo yakwa na kĩanda-inĩ gĩkĩ na mwena ũyũ wothe njigua mwaki njigua ruo mũno ruo rũthiaga nginya rũkinya mwena na thutha wa mũgongo harĩa gĩciri-inĩ thĩna ũcio ũroka tondũ hĩndĩ ĩyo acid ya gũcina nyingĩ nĩ ĩrairĩtĩte nginya muscles na nerves ya ciĩria no ĩkariba pain handũ hangĩ ona andũ nĩ mamĩstĩka na thĩna wa ngoro tondũ nĩ kũigua tarĩ ngoro yaku ĩna thĩna nĩ kũigua nginya ngoro ta ĩrateng'era kũra mũrego ndagĩtarĩ nĩ njigua nginya palpitations kana ngoro nĩ ĩrahũra na hinya mũno mũndũ ũcio akinya nĩ gũkoma utuko no aigire pillow elevated kidogo no nginya amĩũkĩrie hanini kana ige makuo thutha wa mattress yake nigetha ikare ta ikarĩte thĩ hanini tondu angĩkoma flat aigua kĩndũ kĩu kĩrũgũrũ gĩkĩambatĩra gĩgacoka thĩinĩ wa gĩthũri gĩa mũmero wake ĩgoka ĩkaigua nginya tera mũita nginya arĩngĩ makwĩra ndagĩtarĩ nĩ ngũkuaga ũtukũ tondũ na kĩndũ ngũiguaga ta ĩto nginya no amwe nĩ kũhihia nĩ raitwo karemwo nĩ kũhihia ũkaigua kĩndũ kĩu nginya gĩa affect nginya gũkũ ngingo-inĩ na kũrĩagwo nĩ mũtwe ũrakora mũndũ arĩaga irio akarĩo nĩ mũtwe ndagĩtarĩ niĩ na irio ndĩa mandĩagwo nĩ mũtwe no nyuire pain killer na niĩ hena kĩndũ ndĩranyua ngaigua ona maitho makwa matirona ndaigua thiũrũra ona broad vision kana ona marundurundu ndĩrona na njĩra njega angĩ nĩ magĩa maũndũ nginya hona tarĩ confusion tondũ thĩna ũcio waingĩra thĩinĩ wa ngingo na mũtwe mũndũ aiguaga kĩũndũ hakiri ciake nginya tatareciria wega nginya nĩ maigagĩra kĩndũ handũ makariganĩrwo ũgakora mũndũ ũcio ona mũkĩaria nake concentration ndarahota gũkorwo nayo mũndũ ũcio ndarahota concentrate mũndũ ũcio ona nĩ yanji kũhauka ona wathiĩ ũguo kĩmakaga na bara karigwo nĩkĩ twari nayo karigwo nĩkĩ njoroge tũkũragia ndũrarikana tũkũragia tondũ concentration nĩ ĩrathiĩ thĩ tondũ ũrĩa gas ĩthire yarĩ thĩinĩ wa brain ũgakorwo mũndũ ũtaraigua na njĩra njega kaigua gĩthiũrũra kĩu kaigua mũtwe na kwĩ marĩagwo nĩ mũtwe na kwĩ maigua mũtwe wĩ mũritũ kwĩ angĩ maigua ngingo stiff kaigua ta nĩ macũpũ thĩinĩ wa ngingo yaku ũkaigua mũgongo nĩ ũratura ciara ciratura na ti andũ anini mathondeketwo pneumonia andũ aingĩ piũ marakwĩra ndagĩtarĩ nĩ thiĩte thibitarĩ ngahũrwo mbica ya gĩthũri ndĩonanagia thĩna no ndagĩtarĩ akanjĩra hĩa mbonyo ta twa pneumonia angĩ magathondeka ũhoro wa bronchitis kana inflammation icio ciothe cigie ũhoro wĩgiĩ gĩthũri no wakora thĩna ũcio ti wa bronchitis na ti thĩna wa pneumonia tondũ ona wanyua ndawa thĩna ũcio ndũrathira na nĩguo andũ angĩ makwĩra ndagĩtarĩ kaĩ thĩna ũyũ wa gĩthũri kaĩ ũtathiraga waga gũthira nĩkĩ kaingĩ waga gũthira tondũ wa misdiagnosis kana kwa gũkorwo identified nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio wĩnaguo na nĩ thĩna ũngĩkinya handũ ũkũrehage maũndũ mangĩ makĩrĩte o hau ũraigua atĩ niĩ ndagĩtarĩ wa tondũ ũraigua ũhoro wa ũmerori ndaigua hanini ndarĩa tu noguo njiguaga thĩna ũcio ũgacoka ũgathira no nĩ njiguaga mbaru na gĩthũri gĩothe na maso ciothe na nginya nĩ ng'andaga koguo nginya ta moko maragana tondũ ũhoro ũcio acid ũkinya handũ ĩkaingĩra spinal cord-inĩ ĩgakũ affect nervous system ũguo nĩ ũiguaga nginya wakomera guoko kaigua guoko gwakwa nĩ kũgandagĩra mwena ũyũ ũguo uguo nĩ ribaga pain kana karibaa uguo wĩiguaga igatũma wanji kũigua maũndũ mangĩ
mategie maundu macio na ni uri koraga uhoro wa kindu tawon dyspepsia kana indigestion ati riu tondu acid ira ni ingihire muno ri na nikio irabatari kuria egutigite thiini wa nda yaku ri kuria na thina wa indigestion ugu waria irio nyingi ndegakira tondu ni raremwe ni gucithia yaremwe ni gucithia ri cigaikara hau cikaruta nyingi kia acid kia ukarungurirwo ugu akora ginya ati kindu ngihota kuria he mundu ngikwa ndagitari ni ndire irio ciakwa ni ndagitari guti kindu tiga mucere na kabici ndiaga na rege tukarati no ndi ni uthi kindu gingi ndaria githeri ni thina irio cia hwa ndaria ni thina ndanywa iria no kuharwo tha icio kana kuibada yani wakora mundu ucio ginya diet ndararia na igwa ndirahukia kuona thutha uyu ndakora ciana nyingi ginya cia high school igi cia primary school urakora twana ona twabatara ru ona muciari karake mugira cukuru akamure thibitari kana rege ona arimu metikirio ciana citiana na ndawa cukuru nigetha riri mahote guthoma tondu tumathina tunini ndironire urathondeka mwana umwe kana wathondeka mundu umwe wakora takirathi kiao giothe mabatara guthondekwo wakora konta tumia wakora groove ya cia tumia ciothe cinaga thina okau andu othe mena mathina andu ingi mena mathina manda intolerance yake ya mundu araria thaici ni mambura mathi gutorete ti andu ingi mangihota kuria irio kwene kwi mundu kwa ndagitari ni ndithia kundu tondu hayo irio andu mona ta ndimwitei tondu intolerance ya indo iria uraria wa ndiraregana na kiria wa mihe uraona kwi mundu pakero ni mutumia ndagiria andu hangi njoroge moka ha twi muria gacai ndagikanywa ona ikara hetumai ndangenda kuria kindu tondu ndani cia thogothanire muno mathina ma ndatha ici gwetu ndifirudine no nyonete almost 90% na ndirecia kwi mutare gathina kada ou angikura ndagitari ni nemagwo ni kuna ni nuguragirwo ni nyimbaga nda ni gia gas so ni mathina maingi muno makinyite handu na ni wega ona aciari amena ciana tha ici tone hindi ya thiguku tutie ku introduce kindu ciana citamenyerete kuria oko mwana ndaramenyerete horo wa kuriaga indo ici processed kana indo icia oko ni ta sausage na indo icio ciothe ici ni tutige tucinyihianyihie muno diet ni ya ciana citu tondu nakora mathina ma indigestion mathina indo iria cia ngano tondu thaici ni ndia kuria cabaci andu magura cabaci na njira ne digestion ya indo cia wheat kana indo iria ciuthagwo na ngano ni steka kahinda kanene muno cigika digestwo ni nda unakora andu ingi aria cabaci muthi ndagira kindu kingi muthenya wothe ginya hwaini tondu yake ni yakira ndaigua tangiria kindu araigua kurio ni mutu araigua minoga tumaundu tuingi muno tukonainie na kiria uraria uguo ira turaria irio leke tumenyere kuriaga uhoro wa matunda na matunda tukorana mariko to matunda maingi muno maria tugane citrus kana maria mena citric acid maria mothe mena ta ndimu mena acid icio pineapple kamugagato mugagato cio matunda ni manini muno batari thina apple watermelon pawpaw avocado thorn melon ti matunda maingi macio most of them ni matunda ndagweta nimo matari thina no heka juice ndatigite hindi ngi ndagutaria ngiuma ha muthenya ucio ngi na ndarora kuma hindi iyo he mwana takweta gukinyambia njiraga he ndagitari ka juice gaku kuma ndakanywa nguretwo ngikora tondu iyo tumitaga home remedy maundu maria ungika witeithirie utanathi kuona ndagitari tondu tha ici ni gukora ngi no athi gicagi na no ruko ndo kuria gicagi ni ukore ngi ona thifitari cikirio kuraya kana ngi ndofata nginya utiro thifitari nyingi tondu waria kindu no ibada no waria kindu no arungurirwo kwina andu tha ici urakora ona mundu ona mathia kunywa njohi rafu-ini urakora mundu aranywa njohi ena ndawa muhuko tondu akinywa njohi igire ithatu ni arungurirwo ni ibada ni igua mutu wake no wanji kurehe thina aria meka uguo ni wega tucenjagie ginya lifestyle tondu ti wega ati ukari ya kindu kimenya wena gatawo rimeria ugikaji ndakuri hindu yake ukaji kukuria rais wina nda menya ni yage thina ati waji kuhe atari ndaigua ta nda yakwa irio ukaigua kwi kindoda ndwaguo nuko ugiciria wina nda otoria uteciragia uhoro wa arwara kana kiria kingi tondu na ona ucio naga ringi ukiandika no kama ndumaci mangi ona nda ndwaguo nuko kiria rais wina yo ona ndwagire kuririkana ukihihia ona ukihia takiririkanaga matigana mundu akuri uhoro ati ni kuhora kuhia tugwete haha ri nduri reciria kumuria ukirire wari uhene wiregeta gwiciria ati kuhihia tondu kono kathi automatic no kangigia thina wigue ukiremwo kana ukigia difficulty ya ukihihia hau ni mundu amenyaga he ona ndinaga thina ona ondataguo ungiaji kuigua ni urarungurirwo ungiaji kuigua githuri yaku ni kirahia ungiaji kuona hena irio uraria nda yaku ikaiba ungiona kioro ndurathi na gutire undu wa bata ta guthie kioro na andu itu manyite haha guthie kioro ti undu atendu matuwe ni kawaida kwina andu matahota guthie kioro kwi mundu akwa ndagitari ndira wiki ndidathie bata ni ndagitari ngithi kioro ndathi kioro gitari kiiga ndathi kioro kinini muno ndathi kioro no gas theria rauma ndathi kioro na kwenda andu maikoragwo na chronic diarrhea mundu no guthie kioro akiharwa kaharwo so uhoro wa guthie kioro ni wega tu tondu macio mundu mari ngiuga ni home remedy ati tume tu routine tuguthia kioro hindi ya waigua ati kahinda ni gagutindika muno hindi ya wahiko reke tuthie bata na routine wokira rucini na ndahe andu nginya rutha guthia kioro na thimu
thirathimo yaku wikaraga haria basin-ini ya kioro ugichataga na maundu macio mothe nigetha riri ukona time enough ya ikara basin-ini ya kioro ukempty kiria kiho from there ugoka hwaini umira wira ugacoka ho basin-ini iria ikarira hau uguo kioro at least umihe routine no menye imwire ni uri mitugo muno uguhe mukamutugo kana kamenyero ni ukinya handu ginya onaguo uka adapt ka umenyero-ini kau wakora ona kioro uthiaga kioro rucini na hwaini kioro rucini na hwaini ti wega gwetagirira uthie kioro hindi ya kuhika muno ni wega uthia kioro na routine rucini wokira ikarira basin hwaini wathie ikarira basin nigetha tutige gwitinda guku umire mucithathie bata uke no watinda gwetagira na ngiona ciro nyingi ni ukora sanitation kana utheru ti mwega ni okahingiriria kioro tondu ruona ingi ngithio kore kwanja kioro mundu rauma ha mbere ndana flash kana gutire na mai ukona ndurenda guthiga wathukio ugaikara na kionda ni mahitia manene muno tondu andu reona mena tunya mututagwo anofficials na hemorrhoids kana tunya mutukurite njira-ini yao ya kioro aingi maumaga ni utora ukorwo no hingeirie kioro then watinda wikarite thi andu aya maikaraga thi kahinda kanene aria makoragwo ofici-ini aria matwaraga ngari kahinda kanene mundu utora aikara aikarite thi muno na kioro ni akihinyiriirie muno na ndarathi bata ukora atumikia tu tonjagiria kuiba akathia mutagwo hemorrhoids kana piles angi magia cia mutagwo anofficials kana to clerks around the an opening jaini yao ya kioro kanjiria gwatuka akwa tu na miatuka athi bata akwa ndata ni ndehura na tissue nyonaga hena thakame ugiaga kwira ndagitari ni ndathie kioro no gas theri umaga kioro ni kiumire muno kwi angi mauma nyamwe etagwo rectal prolapse kana mujuri umaga na nja ya kioro tondu kioro ni kiumire kianyitana na rectum wathie kioro wakihira muno ikauma na rectum mwena wanja ndigicitagwo facial impactions kana kioro kuhata wakora mundu yakora ndagitari ni reke ngwire nie nda yakwa ihurie no gas theri ndiraigua wega ndiraigua karuo goka mwena waku wa right on your right hathi wakiena haria he appendix ya hoguo tondu ho niho mara manini maiteire mara-ini maria manene wakora mundu ucio uga ndagitari ni nduragirwo ni otimo no cio uga wa left nduragirwo ni haha hoguo na ningethi kioro ni njigua thino cio tawe atuika relieved na andu acio mamenye ni mari hathika-ini ya kwathina getagwo ulcerative colitis kana to ulcers turia tugia mara-ini maria manene na ni uhoro munene tondu thini wa mara maria manene kuri acid nyingi muno na ni kuri bacteria nyingi muno ugicoka ugie kimira kiu kihau kiehere tondu menya kioro kioma membrane ya mutura kana ya colon enyua mai macio kioro gikoma gigakorwo gikiirwo githi kioro akora haria mbere ni kiiru kuku mbere ni kiega tondu ni gaikarire muno haria mai makigucio ni membrane na kioro na gikiuma ginya na kimira tondu tugire kimira kuma na kioro kimira ti murimu no gitagwo ni kuma tondu ni wetagwo mucosa membrane tondu wirayo ni kunyorokia gutuma kioro githie smoothly gitago kurura ngothi yaku ya kio koguo na njira nguhiri kuma njirere ya kioro kinene ginya mumero ciothe ni ihutanagia nigio ginya mundu arunguragirwo no menya ciothe tugaga cithiete na mbere gutigirwe guno gucoka na thutha koguo kurungurwo ni kindu kiracoka ni tagirwo metalefrax gitiagire gucoka ni return ni kindu kiracoka reverse haya muthuri wa njira ndiko mugwetarite toni murata wakwa muno njuri atiriri ni mahitia muno kuria agacoka akenda kunywa soda ite kumigweta nigetha erurukwo ya niranyita urenda kuria na actually ucio ni mutugo ina andu aingi muno kire kiratuma wigue kweruka ni kuigua atiri wanyua no nda yaku ni yakira urenda kindu kiguthie gicanja kana gikorwo kina muhuyo ucio kana muhuyo ucio ungiuma undu kuigua kubelch weru ko igwa nakate ucio ni thina ina guto ndoriri wago ni uria irio ucoke tugaga mundu abe 30 minutes utabete kuria wabe unywe kindu kunyuaga na tugaga horo wa sodas na andu tutie gucitumira muno tondu menye nyamu ici na calories nyingi muno na tuwe na routine njega ya gutura ate mundu akinywa soda after ukiria tugaga mundu mbere irio ya kuria irio nyua mai 30 minutes ria irio after 30 minutes unywa mai mangi warm from there digestion ni guthi na mbere njega no ungigua ni uraigua nda yaku ni yakira kiria gitumaga eke oguo no ndu na mundu othia akanywa gatawa kangi ya guciambuka ecamuka kwa mundu nyoga akanywa gacamuka akanywa nigetha nda yake gete belch that means kuna thina wa gastritis thini wa nda yake kana digestion yake ndirathie na njira njega na niho ndimahea kareme ndiga kagamera hena kajuice kega muno gateithagiriria mundu kana indo iria mundu ena cio muci indo stari expensive kindo no githi hau nyumba-ini yaku ni ukora ugithiri ko mutumia yaku mwire ta karati mwe no umiri oguo kana ni kumithia ni okay tugaga juice yo nyenda yoda kwatire nigetha yuke wega wokira rucini unywe tumae womu from there dukabe kuria kindu wambe oe karati oe cucumber oe broccoli oe cabbage na apple iko thini ntondo wa taste ucikire nyamu itago juicer urithai na juicer ri no atumire blender wala na blender yake tumae nigetha ucoke ucuge ndukanywe macungo macio unywe mai macio ona empty stomach ucoke umihe taithare mutari waria kindu
nigetha icokie enzymes mwiri waku ni ukoragwo ubatara enzymes njega muno ciko cithiini wa gut kana njira yaku ya digestion uteithiriria guthia kiria gucoka uri kuma from there ugicoka uri kiria gucoka uri from there uri 6 hwaini na nderi andu horo wa kuria magithie toro ti wega gukuria hwaini ugithie toro muda guno kuria 6 kana 3 hours to bed ugithi ukoma thaa 3 make sure thina cani ukurite nigetha kuma hau no kinywe ru mai juices gacuru no kinywe ndugathi kuria immediately ugithie toro haya hekire kingi horo cio wa kiro kina thakame kiro kina thakame ni kuga atiriri he maundu meri kiro no kiume na thakame kana kiume gikiro kana kiume kiuna tagitunihirire etarangi wa doctor ni uyu timutune na timuiru gatagataini kau tondu waki ungiona kiro ni kiaira ni kuga hari hara bleed kana hauma thakame no akorwo henda thiini gitathira kana akohe mara maria manini ungiona kiro kina fresh blood ni thutha wa digestion go take place digestion ya take place ni kuma colon na hara eta rectum colon na mara maria manene na njira-ini ya kioro hau ni haiko haki bleed reke gituma ha bleed henya mwitagwo irritable bowel syndrome tumathina twihota twatuka identified tukoragwo thiini wa njira yaku ya digestion na ni kuri thina gwitagwo ulcerative colitis iyo ni kuga kwina ulcers thiini wa kana kwina tronda thiini wa mutura kana mara maria manene nayo ikaga ire dalili imwe hinde ungigwa wahikwo ni kioro wigue ruo nda ya kienda wigue ruo wathi ginya mugongo wathie bata wigue thina ucio waku ni wahorera iyo ni dalili imwe ya mathina macio ma ulcerative colitis kindu giki gituma hena jamu tagwo internal hemorrhoids to hemorrhoid to gwira tuka tondu wa kumbirwo ni kiorori ni tukura ginya mwena wa thiini na ni tubleedaga ukona mundu mwena wake wa rectum mwana thiini kwira jamu tu na hau thiini ona ni akwiraga na ithai ni njigua ona hakwa ta hena kioro kiregeire thiini wa njira no ni to hemorrhoid tumerete twakura mwena na thiini hinde wathi kioro gitai na thakame no warikia thakame gaitika tondu ni twatuika triggered ni twahutio ni twaforce gwika atia twaforce ku twahihinywo twaturika kana twakeuka thakame yauma from there ukaigua na fatara nginya ona andu gikarathi ukora mundu cia thikioro wadaikaraga thi aba kurugama akamba guthaka kwerera ukora ngiyo uma kufatara ndaikarathi aba kwerera tondu ni enda njire yake uri abecokane wega ukona ta himo tucokanire wega tutuge relax tu wega nigetha aigue wega na uhoro wa kioro ndimenya nguka maita maigana andu matige postpone kioro waigua fata menya uri ugwika onoko wi handu utangihota guthi kioro menya uri ugwika nakio tondu gathaka-ini guthuka tu handu we hurahurie karima umenyera ubanga wira waku tondu ungiaga ubanga wira uyu nawe ni gwakinya handu tengere thibitari na gutire thina muru ta mathina ma kioro njira ya kioro ingigia gathina wathi fata gia keuka wathi kioro gia keuka na andu iginya matihotaga kuria kata wajira ndie njoke thie fatani uranjira ndie njoke njiki atia tondu niguigua ruo muno uguo uhoro wa kubleed jaini ya kioro no wega tondu mathina maingi ma cancer cia colon ciraumana na gukorwo mundu anagia mathina macio ma kubleed na ndiro wamenya na to nginya ukorwo wina pain kwina mundu bleed and ndaigua ruo na hanini tondu ringi maso cia hau kana nerves cia area ya rectum ni ciagandire kana ni ciatwikire ciautera na njira nja uguo no ko ndiraigua pain mundu akora ni no kiro kirauma na thakame na ndiraigua ruo guthuka wona ndagitari no ngihota wika colonoscopy nigetha tu identify atiri kironda giki kana hau hara bleed ri niki tondu gutire ku bleed normal uge bleed ti normal no kuria tumia ma bleedaga na njira eno kuna andu magia nyamu itago endometriosis ni endometrial cells kana lining ya uterus thiini itago endometrium no ikinye handu mundu agia gathina getagwo endometriosis na no tuthamaga twathimia kihaini ya uciari tuthia ovaries ni na tuthia nginya rectum nja-ini ya kioro uguo hindi ya periods mundu akwa ndagitari hindi yakwa ya kahinda ka mweri ni ndutaga thakame na njira ya kioro kana ni haragwo muno hindi ya kahinda gakwa kwa mweri ndekata ndiraharwo muno kana ndiraruta thakame uguo to nginya korwo ni hemorrhoid kama thina macio he maundu mangi megie uciari mangituma mundu aume kiria thakame njira-ini yake ya kioro oro ucio ngi ni horo wa nginya andu go travel kuna mundu angota nginya go travel na ngari ni gutahika angikuira ngoro angikuiguaga githiurura wadi dikaro magethira magoka kana mekira tondu wakora mundu ucio ikarire ngari ni ona no akuire ndimo ngari ni kana akue thwiti athia kiriaga tondu kuigu ikare design athia kigwa design gatha atahike mathina macio mothe mathina megie indigestion ati digestive system yake ina thina no urocio wa kirungurira aingi makoragwo naguo uguo kwina intolerance nyingi muno ya kindu mundu akora ndagita ningithia farire ndithia kindu tondu ndaigira ngari ni kwanja kwira andu mena perfume na angi mena ki ni njigua gutahika
ndigua kirera kiku thini wa ngari ucio macio mothe ni mathina manda ni mathina maria mekuria thini wa digestion na tutie kuiginoaga digestion tondu digestion yaku yagia thina mathina maya maingi urona kora mena cancer cia mumero tondu umenye nyamwe etagwo reflux kana kirunguria kiu kiragia ungia kurigitwo ndeka ya mwisho kireha obstruction ya kire uraria wakora mundu arari irio cikaregera githuri-ini citirameruka undu wa keri cithia cikarehe irritation cikarehe kironda kiu ndeka ya mwisho kirea conditions cia cancer uguo ni wega mundu aikare kirwa maundu macio mothe na ungiona ndurateithika ungiona mathina maku matirateithika ati uheagwo dawa cia H pylori uheagwo dawa cia kena na gitithira tondu ndaigwite ndio ngiukijuria ndagitari H pylori no njira kana mathina manda mundu arathi muthina nduroneka ri na ndara na ena thina no athi bitari we woneka ndu ina thina no we uri uraigua yaku yahuana mwaki no gwa kanera kana kiru uraigua na we thina waku wiragwo nduonekaga tondu riri kaingĩ tuthiaga guthimwo H pylori no H pylori tigo ciothe andu aingi mamba kumenya mena tondu ukora mundu aigwa kuruguru kana mathina mangiri athiaga akanywa dawa over the counter wanywa over the counter kana icio tucida OTC utiritaga H pylori utari wathimwo nega kihona uguo we no urigua wina thina wathimwo H pylori ndionekaga we waigua ruo rupio no H pylori ndironeka tondu werigitire utoi kwi mundu ungi nake ni athire akirigitwo H pylori tondu ndakuria andu aingi mari H pylori around 70% ya andu mena H pylori mirini yao no ndiri irarehe thina tondu ira cause gastritis ndiri irararaka gitathira thiini hindi ya gakiraraka niguo kanjiria kumenya winayo uguo kuga ati no wagia H pylori ti kuga we ni ukugia thina ti kuga ati we ni guturwo no hindi ungia wikara ugithimagwo routine check up aingi tubamenyagira hindi mundu oka clinic ni guthimwo twakwira na tondu uri oho H pylori wina ko uguo ihatikaini ya kugia ulcers kana gastritis uguo ni wega murikara ikago ithimi icio andu angĩ makora ndagĩtarĩ na H pylori nĩ nyuĩte kiti maita mana no niĩ ndiratiga kurungurirwo ndiratiga kuibada ndiratiga guconwo nĩ ini ndiratiga gukorwo na mathina maingĩ ma kũrĩo nĩ mũtwe macio mothe tondu wake H pylori ndituraga uguo na hĩndĩ ya warigitirwo ukirwo nĩ athira ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ thĩna ũcio nĩ wathira tondu ũmenye hĩndĩ ũraheo dawa cia H pylori kaingĩ tũkorwo tũkĩrina bacteria ĩyo no nĩ wega bacteria yathira rĩ thĩna wa gastritis naguo ũrigitwo okorwo nĩ gĩtathira kĩũnũkĩte kina kironda ku thiini kironda kiahona uheo dawa cia gucokereria mucosa membrane kana kemira kire ikoragwo thiini wa nda nigetha thina waku uthira uguo kuga gucikara gucokerera dawa cia antacid kana ikara ukinywa dawa cia kit tio kihonia tondu icio cikoragwo kaingĩ cikoragwo cia kuinhibit kana kugirĩrĩria tucita PPIs wĩra wacio nĩ kugirĩrĩria ndukahie nĩ acid ĩrĩa na kwĩrĩa acid kaume no hĩndĩ ũgacitiga after 2-3 weeks kana mweri ũmwe wakwa thina ũrĩa no wacoka tondu wago nĩ kũrigitwo gastritis ucokerie kĩmira kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda tondu ndakuria H pylori yauma H pylori gathiaga acute gastritis igathie gastritis igathie chronic gastritis igacoka ulcers na ti andũ aingĩ makoragwo na ulcers ona wigwa makiuga atĩ nĩ maconagwo nĩ nyanga nĩ ulcers we ndiri yakira nĩ ulcers andũ arĩa me ulcers ciruo muno na ndũngĩikara na ulcers dalili cia ulcers kĩndũ kĩmwe nĩ severe pain kĩndũ ya kerĩ nĩ bleeding utahika vomiting blood kana guthikiro kina thakame undu ucio ungi ni nginya tweezers ukaigua ni ura kuringika ukagwa rimwe ugakira ukagwa kwina mundu kinya akira ukagwa kwina mundu igua mugongo wake ukora athuri aingi ona menda ukora tumia makomete tondu wakinya muci wakora mutumia kwira ambao mugongo ambao hinya mugongo ugandaganda mugongo tondu kiruo kire ikoragwo na ha mugongo hagatagati-ini mundu igua severe pain hindi ru ni hindi wina chronic gastritis tondu erifaga pain handu hangi andu aya me chronic gastritis matire thina wanda matituragwo ni nda ona hanini agora ndata ni tondu wanjira ndina gastritis ni ndituragwo ni nda ni nduragwo ni mahindi njigua ta ndina pneumonia no kurigwo ni ngihia ha kana ngarungurirwo ni njigua nda yakwa ikiiba no ni ndituragwo tondu chronic gastritis ni kurifaga pain kurio ni mutwe kuaga gatoro mota macio uguo haya kuria firifiri na kuria spices ni gutumaga kurehe kurungurirwo na hithi na wanda uria cika icio ni triggers tugane risk factors kana indo iria cikutoraga hatikaini no ticio cikosaga tutingiuga H pylori ni gukozwo ni firifiri tutingiuga gastritis ni gukozwo ni firifiri no firifiri ri ni trigger niko kuirritate kana igakuraraka wanywa njohi igathi ikararaka hau hena haconokete kana hena kironda ukaigua ruo uguo andu aingi mauga ulcers ciake cirarehirwo ni kunywa njohi kana cirarehirwo ni firifiri kana kunywa spices ona stress tirehaga ulcers uria ciikaga ni trigger symptom ukaigua dalili ciaku ni ciingiha muno tondu ina stress dalili ciaku ni ciingiha muno tondu mathina macio tondu hena kindu waria no kindu kia mbere gikoragwo gikosetwo ni
nĩ kĩndũ kĩngĩ na H pylori 80% ya mathĩna macio manda onokorwo no ũkĩrĩ mangĩ ta ũhoro wa kũnyua painkillers atumia akũrũ arĩa maranyua ndawa cia painkillers tondũ wa arthritis na mĩrimũ ĩngĩ nĩ ũkoraga tondũ wa kũnyua painkillers icio kahinda kanene rĩu nĩ mũgarĩ maconagwo nini ndagĩtarĩ tondũ rwanjĩra na niĩ arthritis ĩno yakwa ni ndawa ta brufen na ici ingĩ niĩ ndinyua tondũ nĩ cinjinaga haha na nĩ njiguaga gwĩka atĩa nĩ njiguaga kũrũngwo ũkaigua gĩthũri gĩaku nĩ kĩrahĩa tondũ ĩyo tũmĩtaga erosive tugire hena H pylori ĩyo ĩtagwo erosive icio nĩcio igĩrĩ ciũĩkaine kũrehe gastritis kana kĩrũngũrĩra kĩu H pylori no ĩthiĩ rehe na nyamũ ĩretwo erosive gastritis ĩyo nĩ kuga erosive nĩ mũmonyoko ũrĩa tũguaga cukuru ĩkauga erosion atĩ thĩinĩ wa nda yaku nĩ yaconorwo kana nĩ yacinwo kana nĩ yagiyo nĩ kĩrĩa ũratũmĩra mũno njohi painkillers na kũgucia thigara na gucia thigara ni njorogerie ndona mũndũ ũhonete nĩ thigara nĩ matigaye nacio niĩ ngomera pio tondũ ndimenya ũrĩa angĩ maiguithia tondũ ndarora maũndũ marĩa thigara ciĩkagĩra mũndũ na ũrĩa cingĩgũteithia nĩ mathĩna maingĩ mũno ta ũhocio wa nda ũhoro ũcio ũngĩ wa andũ magĩa ya pressure ũhoro wa nginya mandaco ũgakora mĩciĩ nĩ ĩrahagũka mũno tondũ wa lifestyle ĩyo tũraikara ũguo nĩ wega tũrore onokorwo twekeire thigũkũ-inĩ nĩ wega andũ barore kĩrĩa mararĩa nĩ wega tweherie kana tũnyihanyihie intake indo cina maguta maingĩ icio twĩciraga fries kana indo ciĩkĩo maguta-inĩ thĩinĩ no okorwo nĩ indo cia ngano tũgeri kũnyihia kana tũtigane nacio na arĩa manyua njohi cinyuo na mũbango ũyũ ti mũico wa mũtũrĩre hena maũndũ mangĩ merĩ tũkĩrĩkĩria tondũ mathaa maitũ nĩ mathira nĩ kũheana namba ndona andũ magĩtia namba yaku ya thimũ atiriri itungĩka atiriri ĩndo yakwa ĩkorwo ĩna thĩna ndĩmĩthambie ndaithĩ ndĩthambagio thĩna ũcio ndũkĩagĩrĩire gũgĩthira kĩndũ kĩrĩa nĩ mũndũ understand ũcio ũhoro wa gũthambia ndarĩ ndani kwĩna mũmero kwĩna gĩtathira kwĩna mara manini kwĩna mara manene na kwĩna rectum haja-inĩ ya kĩoro gũthambia nĩ kuga weheria kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ na ũmenye nĩ kũrĩ bacteria njega cikoragwo thĩinĩ wa nda ũguo kuga nĩ wanyua ndawa ya gũtũma ũharwo kana gũthambithia nda icio ũkoraga nginya no wate minerals nyingĩ mũno no wate maĩ maingĩ mũno na no wate probiotics kana bacteria cikoragwo ci thĩinĩ wa gut kana the digestive system cina bata mũno ũguo na ingĩra maneka ũguo mangĩya gũthiĩ matũmĩre ndawa cia kana probiotics ũkoraga aingĩ magĩa rĩu mathĩna ma constipation after that atĩ nĩ ndahirwo ndawa cia kũharwo no rĩu thikũ ici kĩoro gĩakwa kĩomire nĩ ndagĩtarĩ njigua nda yakwa ĩimbaga tondũ digestion yaku nĩ yatuĩkire ũmenye nĩgetha mara makĩhota kũhihinya kĩoro kĩu kiume indo ingĩ andũ matũmagĩra seafood poison cigathiĩ cigagũthũkĩra nda ũtorĩa ũngĩrĩa kĩndũ kĩna gĩko ũharwo kwa angĩ matũmagĩra tũindo ta tuo gwakora nĩ wathiĩ waharwo na njĩra ĩtagĩrĩire no ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kwĩna ndawa ũngĩheo cia mũndũ wothe wanagĩa facial impactions kana kĩoro kĩrĩa kĩũmĩte gĩkaregera mara-inĩ marĩa manene wakora gĩtirauma na njĩra njega atĩ ndagĩtarĩ thiaga korokani kwĩna mũndũ akora ndagĩtarĩ ndĩaga irio biũ no niĩ kĩoro gĩakwa ti sufficient ti kĩo kĩiganu ndingĩhota kũrirĩti kĩoro kĩu no ũrĩa ndĩaga tondũ nĩ ndĩaga mũno no niĩ kĩoro ndithiaga kĩoro kĩiganu macio mothe nĩ mathĩna me digestion system-inĩ na kĩndũ gĩa bata okorwo wĩna thĩna wa gastritis indigestion constipation dysphagia kana kĩndũ indo kũhata kĩndũ gĩtiramerũka kĩrĩa gĩrĩ haha okorwo wĩna hiatus hernia ĩgĩaga haha wĩna hernia na hernia nĩ tũmaga mũndũ arĩa mĩmero by the way mũndũ agĩa hoarse voice tondũ rĩrĩ kĩrĩa kĩrehaga hernia rĩ nĩ acid reflux ĩno atĩ nĩ watuĩka bloated mũno kana indigestion ciatuĩka nyingĩ mũno ũguo nĩ ũraibanda mũno kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda nĩ kĩrenda gũikara kĩambataga haha sphincter ya rũgongo rĩ nĩ kũhingũra kĩhingũraga hahingũrwo rĩ hakoragwo he open that means indo nyingĩ ci thĩinĩ wa kana acid thĩinĩ wa nda nĩ gũcoka nginya mũmero-inĩ na ũmenya mũmero ta kuonda nda nĩ kũrĩ mucosa membrane kana nĩ kũrĩ kĩmira kĩgiragĩrĩria ndũkahĩ no yakinya mũmero ũmenya mũmero wĩ naked so nĩ gũcina ĩcinaga yacina rĩ ũkaigua irritation ũkagĩa hoarse voice kana ũkoraga nginya nagĩrĩ makororaga kũigua ndagĩtarĩ niĩ ngororaga njigua kĩũndũ yoka hai kanjitanga korora ngaigua kwenda clear throat ĩtho yoka ĩkaregera ho ona rĩcio makinya handũ akora mũndũ ũcio ena recurrent tonsillitis atĩ nĩ ndũranyua ndawa cia tonsil ngai itarathira tondũ rĩu no matirĩ mamenya thĩna ũcio no kona tonsillitis at the same time ukona acid reflux ũguo thĩna ũcio ũkaga wacina na ũgatwara thĩna ũcio ũgatwara na taste njũru mũno so a taste thĩinĩ wa kanua gaku na kanua kĩhera gathĩna twĩtaga halitosis angĩ makaruta kabol keho gwĩra kanungaga akaigua mũndũ akorwo aruta kanyamũ karanunga mũno kena kĩhera kĩũru mũno mũndũ ũcio atũra brushaga wakora mũndũ arabrush maita maingĩ mũno na thĩna ũcio ndũrathira tondũ thĩna wake ndũrĩ hau thĩna wake mwena-inĩ wa nda ũguo treatment cia maũndũ maya mothe nĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ athi identify na nĩ wega gũkora ndagĩtarĩ wĩna at least wĩna kamenyero na ndagĩtarĩ nĩ ngũma advice tondũ andũ akwa nĩ wega tũikara tũgacira atĩrĩrĩ patient ũyũ nĩ athondekwo pneumonia for the longest time na pneumonia yake ndĩrathira
Nĩ athondekwo tonsillitis kaida kanene na gatirathira. Nĩ wega tuthie na ithuĩ tukauga tugeciria out of the box. Niki kingi kingituma tondu patient yakwa ndathondeketwo pneumonia miaka 5. So na new patient nĩ wega gwika second opinion. Oka ikigeshwa aboire tu ekibenyu wa mothe. Thikwe dagitari ucio 6 second opinion nĩgetha tutigire andũ aitũ twacete tondũ menye dagitari mena experience kana kamenyeri gatiganite nĩgetha tumuhe kihonia gĩa gũtũra tondũ cancer nyingĩ ona cige nyita andũ mathĩna maya mangĩ mothe nĩ gũkorwo andũ matira 6 second ũtũrĩte handũ ho kanywa pain killers ukanywa pain killers rĩo mũtwe no pain killers so nĩ wega andũ aitũ twacika second opinion tukona dagitari tugacenjia dagitari okorwo ndũrateithĩka na matathi na mũndũ history yake thie thibitarĩ acio kũrĩa wa thibitarĩ ikaraga na record yaku haha nigetha rũciũ wathi oka kwa betari oka kwenda gwitũ kayo reri na ithuĩ tukamenyaga anathondekwo H pylori anerwo na hiatus hernia aneko hanotomy kana aneko ria anoho kana aneko gasajeka wa kunyitithia aneko endoscopy handũ ari ndinde gĩgũcokerithio kĩ endoscopy igĩrĩ tukarifa endoscopy wene ũguo nĩ wega kũigaga history na mũndũ nĩ ahingũre failo yake okorwo ni ciana ndĩrakũrĩa ciĩ thukuru tondũ ingĩ marĩa special diet ũrakora mwana athi cukuru okagwo na mũbebe kũhĩnja tondũ rĩrĩ uti kĩndũ araria no ereire kabici na kamucere karĩa gataramũte ndangĩhota kũrĩa mũno tondũ mathĩna macio ma nda nĩ maingĩ ũguo thaici tondũ nĩ season ya thigũkũ nĩ wega tũtware ciana icio mathĩna ma nda thibitarĩ-inĩ marehe tũmarore tumenye thĩna wao nĩ ũrĩkũ nĩ macoka cukuru me andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya mahote gũkĩra irio tondũ ũngĩrora kana gatakena thĩna wa nda nginya kamwĩrĩ kamoshu yani nĩ kana gatarĩ na hinya mathaa maitũ nĩ mathira ngeco he namba ya thimũ ona namba tu kwena mathaa nĩ mathira piũ thengio kĩndũ gĩa mbere gũcokia ngatho Njogeni kaita kũu mũtũheaga na ngĩcokeria andũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtũra na feedbacks na njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngĩcwa wa Mbũi kuma kliniki cia Better Health harĩa Kayole Masimba namba yako ya thimũ nĩ 0718 10 10 10 0718 10 10 10 mathaa matingĩtĩkĩra kuongerera kĩndũ kĩngĩ reke njokererie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupigia simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupigia simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Christmas yeno Lesedi Developers ni maragwitira Broti Prime cia 40/80 kuria Muthara hakuhi na Thika Town na thogora wa Christmas offer wa 399 ta imagine offer ya Christmas ukanagererio Broti ya 40/80 na thogora wa 399 kuria Muthara guku ni kundu gukurita muno na site visit ni o muthenya ko book andika kiugo Muthara utume kuri 23934 o ringi andika kiugo Muthara utume kuri 23934. Cheza mechi za World Cup on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Kuwa Shabiki, not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno ndugethu Ino ni shesheni ya iNooro TV.
na nä wega må no nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä gaka nä kahinda ga tabarä ya kä må rä no mbere ngå twarä te må no wa studio reke nyambe gå thomere mohoro maitå na njä ra nguhä nä tondå tå rä a makä harä nä andä kä two mohoro kuma metha ya mohoro ya iNooro TV rä twa rĩakwa nä njå wa gä rä nji å rä a å rarä mwe kana å rarä commissioner å mwe warä a ombanä re Francis Waderi nä atigä te wä ra nacio nä horo twamå kä ra kä roko kä a å må thä atä Francis Waderi nä atigä te wä ra rä gå kinya rä u nä commissioners atatå harä arä a ana ombanä re tå kä anjä rä ria na må rä tu Justus Nyang'aya munini wa å rä rarä munini wa commissioner nake Juliana Cherera nake aratiga wä ra må thenya wa ira rä u wa gatatå gå tiga wä ra nä Francis Waderi tå gå tå kä rå mä rä ra å horo cio na tå kå menyithie na njä ra ndaya thä inä wa mohoro maitå mokä te mbunge ya kaunti ya Nyandarua nayo nä kinyä tie mateta mayo megiä waki wa barabara ya mau mbere ya kamiti ya seneti yegiä mabarabara migunda na maria maturigiceirie mateta maya nä igå rä a itena rä a barabara rä rä a rä tenyitithanitie kana itithanitie kaunti ya Nyeri harä a waki wa rå gamirio gå gä tuä ka atä nä å gå thå kia marä a maturigiceirie gĩikaro-inĩ kĩa mũthenya wa gatatũ kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ ya barabara na ĩrĩa ya mĩgũnda na marĩa marigicĩirie mbunge-inĩ ya Senate nĩkuo ajumbe kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua matongoretio nĩ spika matemanĩtie mateta mao megiĩ kũrũgamio kwa waki wa barabara ya Maumau gĩcunjĩ kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie na kaunti ya Nyeri. Spika na MCAs nĩ megũkĩte marehete petition marahĩtũkirie kũrĩa mbunge ya kaunti ya Nyandarua ĩgiĩ barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe nĩ amu barabara ĩyo nĩ ĩrĩga gũkanjwo nĩ agency imwe ya thirikari ĩgwĩtwo NEMA. Atongoria a kamĩtĩ ici cia Senate makiuga nĩ kĩhoto kĩa andũ a Nyandarua kũhũranĩra barabara ĩno ĩrĩke gwakwo kuona ti kwenjwo ĩrenjwo werũ no kwaramio na gwĩkĩrwo rami. Nĩ bara ĩragerwo no harĩa ĩtarĩ ya rami nĩ ya tĩri rĩu tũkarigwo kaĩ kũmĩcenjia kuma ya tĩri ĩtuĩke ya rami kũracenjia ecosystem ya bara already existing nĩkĩ na ningĩ tũkarigwo tondũ nĩ kũrĩ na bara ĩho ĩrathiĩ na mbere ya kuma Njambini gũthiĩ Mũrang'a kĩrĩa kĩratũma ya Njambini gũthiĩ Mũrang'a ĩkoneka ĩ njega na ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe ĩkoneka ĩ njũru ũguo nĩ tũkũrora petition ĩyo. Nĩ manyũrũrĩtie ikinya rĩa NEMA rĩa kuga atĩ waki ũyũ nĩ ũgũthũkia marĩa matũrigicĩirie kuona ĩno ndĩgũkorwo ĩrĩ barabara ya mbere gwakwo ĩtuĩkanĩirie mũtitũ. Tiagĩrĩirwo kwĩrwo atĩ tondũ ĩhĩtũkĩire mũtitũ kũndũ kwĩna nyamũ cia gĩthaka tũikaranĩtie na nyamũ cia gĩthaka mahinda maingĩ mũno bara ĩrĩa yumĩte kũrĩa Thika ĩgoka yũkĩte nginya Nyandarua ĩgeragĩte o mũtitũ na kwĩ nyamũ SGR ĩgerete kwa nyamũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte nĩ megwĩta honge ciothe cia thirikari iria ihutanĩtie na kũrũgamio kwa waki wa barabara ĩno nĩguo matarĩrie ũrĩa itua rĩrĩ rĩakinyĩrĩirwo. Bara ĩranyihia thabarĩ ya mathaa matatũ ĩkamĩtua ndagĩka 45 mũndũ wothe serious ndagĩrĩirwo gũkanja waki wa bara ĩyo na nĩkĩo tũrenda gwĩta arĩa othe makanjire matongoretio nĩ NEMA magatongorio nĩ Kenya Wildlife KWS magacokererwo nĩ forestry nĩgetha matuĩre kĩrĩa gĩatũmire makanje bara ĩhetwo tender na nĩ tugĩte nĩ tũgwĩta minister wa ũkui nĩ tũgwĩta minister wa barabara nĩ tũgwĩta minister wa marĩa matũrigicĩirie nĩgetha tũikare thĩ tũhe andũ a Nyandarua kĩhonia. Barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 54 yumĩte itũra-inĩ rĩa Ndũnyũ Njerũ Nyandarua nginyagia itũra-inĩ rĩa Ihithe kaunti-inĩ ya Nyeri. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. nä wega må no Wangui wa Mwangi nä å ndå wa riboti ä yo yaku na riboti yaku nä yo yatå tirä ra mohoro maitå na njä ra nguhä ma ithaa rä rä mohoro mangä no na ciahanda thaa 5 cia rå cinä gaka nä kahinda ga tabarä ya kä må rä na hatarä gå teanga mahinda rä rä a gå twara ĩmwe kwa ĩmwe nginya må noronge wa studio tondå Mike Jenga ndrona arä standby. Good morning Mike. Good morning my brother. kå hana atä a gå tirä kanaä yes ta å rä a må ndå akä horagä ra å guo ta mbarä cianyu mbarä iria citå nä tå korwo tå rä a horeri må no na nyina wa Jenga na birthday njega muno haitå tirariganĩrwo keki itũ no ũratũnengera timu ya Karanja wa Meki timu ya Joan timu ya nginya Salma othe nĩ marenda keki ĩyo rĩu tũkũmĩrĩa in absentia tondũ ndarĩ kuo nĩ ambĩte kũguthũka kũndũ gwĩtwo Texas kidogo no but do you say no nginyagia nĩ tũgũcarania nayo but do you say I don't even mention kiharo nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Jenga no ngĩthirie nginya ndagĩtarĩ kĩnũthia Jenga. Asante sana. Asante. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ ceceni ya iNooro TV nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ thayũ no kũrathiĩ na mbere na kura matũra mamwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na twathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho tondũ ona irio no ciracoka mahiũ no marathiĩ na mbere na gũgĩkĩra wega nĩ Ngai tondũ nĩ tũrarĩ handũ hairũ mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ng'aragu. Tagwo Michael Jenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ
mothe twenda kwariria uhoro wa maya metagwo magego ndeciria uhoro wa makwa na kuria gwitu kundu gugwitwo mwimuto ndagitari ne gutwira kiria gitumaga andu aingi aria twathire thukuru nao hakinyire handu magego makigunda na mangi makianjia guthuka na guku ne gutwira niki. Karibu sana ndagitari. Asante sana. Muthuri ndenda kumurehe warikia gutugeithia tondu haha no twanjiririe nake agituhe uhoro wa magego nginya tugikuha magego wega piu. Gatakire wega muno. Karibu. Asante sana. Nyambe njokie ngatho ringi ni kunjita tuthomithia andu aitu na ngeithie mwiroreri na mututhikiriria haria hothe mangikorwo na ngikiuge umuthi andu tukurora mwena ungi na I'm hoping ni megukorwo na uteithiki mwega muno. Ni njui ni tukwariria muno undu wigi tauma kuri PJ ndagitari PJ Muriuki ni tukwariria oral health turiuma haha atia kana turiuma gwaku atia utweru ti murimu nie nguhota thie kwi ndagitari wa magego tondu wa ABCD EFGH icio nicio tuko tukeriria. Ndagitari Muriuki, karibu sana. Twirigaine tene muno na wambere nyambe ngucokerie ngatho na niju no tuthi turikiririe maundu macio ndathire handu ngikora kairitu kena ruo muno handu thondekagwo njuire na ki grooming kora muiritu urarira agituthambia mutwe twarikia kwenjo imuria niki muiritu kudutira mask oguo ri aina igego gwiciria riari ri undu muno. Ndagitari ni arutira ira munene tondu muiritu ucio ndari handu hega. So daktari, thank you so much. Ationa even in a short notice kumutuma tu no kemua no gitikira geithia eroreri ucine ruru. Good. Nyabe geithia eroreri na ngiuge ningenete ni undu wa guka guku ringi gwiciria o toguo agweta ithuĩ twambire Kimuri nĩ ndirikanaga kwari March 2017 twari haha na wakiri Njiru na ndagitari Kive na golf course we na mundu Waihura na hindi ona tuthiaragia uhoro wa magego kwari na mugomo wa ndagitari kwari na mugomo wari kuo munene muno wa marigitari 100 days. So twari haha kwaria uhoro wa siasa cia mugomo ucio na nirio Kimuri yakembiriirie na after that ni tugiukite maita maingi tukaririria uhoro wa maundu maingi na mostly speciality yakwa uhoro wa ugima mwega wa magego kana kanua. So ningenete gucoka haha na ni tuguthi na mbere tugikiaragiria mwiroreri na tukimu empower tondu I think the whole point of what we do ni co-create an informed patient. Ati murwaru ni aramenya uria agirirwo ni guikara na ena information enough nigetha ona ngithie kuu ri ni akomenya ria gwika atia akuhenio tondu gukire na turia nime tuingi twikuo nikio twi haha nigetha tu empower murwaru na nigetha akoe na information iria agirirwo gukura nayo. Tajira atiriri ni kuri International Day of Oral Health. Yes. Tondu ringi ngwiciria ni tumiriganagirwo na tugathi uguo tukariganirwo nginya in fact tuticiragia ni kuri murimu wa magego. That is very true. Na ni kuri International World Oral Health Day ikoragwo 20th of March. Na celebrate go world over every year. Na ni maugo ugite ati murimo wa magego ni ukoragwo wikitio buti muno. Andu aingi matieciragia uhoro wa ugima mwega wa kanua na uria matoe ni ati kanua ni ta gicicio kanua ni gicicio kia mwiri. So uria wothe kura happen thiini wa mwiri waku wambagiriria kanua. Ona tugithoma primary twiragwo digestion starts in the mouth. Koguo kiria ugima ungi wothe wa mwiri wambagiriria kuma kanua tondu no ho nginya wakiambagiriria kuri irio na agiko kanua gaku kena thina mwiri ungi ndungiko wina thina ndungiko uri mwega tondu nona
haria irio cingiragira ne kanua angĩkorwo ina thĩna kanua ri nĩ kũmaanisha ndũkũhota kũrĩa na kũrĩa ri ndũgũkorwo ina nutrition ya ũgĩtũma mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ũgĩũke wega koguo oral health is very very important na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩignore ũgima mwega wa mwĩrĩ wa kanua ndeciria na ithuĩ nĩ ũndũ wa powers iria tũhetwo thĩinĩ wa kĩmũrĩ ngwĩciria nĩ wega twanjĩrĩrie series ya ũgima mwega wa kanua tondũ twekĩra magego tu nĩ tũrariganĩrwo nĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ tondũ kũrĩa kũndũ ndĩrĩkũria atĩrĩrĩ haha na haha ngai-inĩ rĩ he tũnyamũ tũngĩ tũhana tũhiga ũgĩkinya tumaga wakanungĩra ũguo ũkaigua ucio ngwĩciria nĩ tũkwanjia series ĩyo ya ũgima mwega wa kanua na mũndũ agwĩka atĩa nĩguo tũtigĩrĩre na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ marehanaga na ũhoro ũyũ wa kanua ta rĩu ndagĩtarĩ nĩ ũtwĩraga magego na maitho na haha mũtwe nĩ ikoragwo inyitanĩte mũno koguo mũndũ angĩthiĩ kũruta igego ũru egomba athiĩ arutwo igego na kũu na buraithi acoke arĩũka kũrĩ we ũcoke ũrĩ mũtũma kwĩ PJ ta twĩre naye wĩ harĩa Kaigo stage kũrĩa St Peter and Anne ũgĩkakinya handũ nĩ ũgũtũma mũndũ kũrĩ PJ nĩ hatwanjĩrĩirie nĩkĩ wonete kĩũria kĩega mũno na nyambe njokie ngatho tondũ nĩ topic njega na topic especially ũguo waiga na ndagĩtarĩ nĩ ĩkoretwo ignored tondu okorwo hari kindu andu maiginoaga hari mundu kindu andu matenda kuigua ni dentist na maikireke ngwire ungikenda kumenya health ya mundu rora magego oguo ndaitarega magego is the earliest predictor uria health ya mundu igukorwo gutire system ya mwiri itanyitanaga na magego what I mean ni ati infection ya igego ingĩkwa infection mĩthemba ĩrĩ na infection ikoragwo rĩngĩ wĩna ta abscess iria tugaga cia gum kana cia magego no kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ ĩngĩhĩtia ĩrege kũdrainwo ĩingĩre thakame-inĩ no nginya rĩthiĩ ngoro no nginya rĩthiĩ hakiri-inĩ no nginya rĩthiĩ all over mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ especially ĩngĩkinya gũthiĩ ngoro-inĩ nĩ ĩthũkagia ngoro if harĩ kĩndũ kĩpredictĩtwo na increase ya heart attack harĩ andũ ni dental infection na magego gũkorwo na thĩna if harĩ kĩndũ kĩpredictĩtwo na gũthũka valve cia ngoro nĩ mathĩna maya ma magego na gũtirĩ kĩndũ ũngĩkona mũndũ wĩna magego matarĩ healthy menya mũndũ ũcio na mwĩrĩ ũngĩ wake ti mwega cavities nĩ ciongererekete niĩ kũrĩa especially Kaigo nĩ maka mũno ingĩanjia kuona especially ciana cianjia gũkorwo ciĩna thĩna wa magego tondu niĩ ndionaga igego rĩu ndoraga mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩngĩkorwo encompassed na gũkorwo tondu kĩndũ kĩrĩa kĩũmũ mwĩrĩ-inĩ waku ihĩndĩ rĩrĩa rĩũmũ mwĩrĩ-inĩ waku nĩ igego na igego rĩtirĩ repair igego rĩtihonagia wathũkia igego ti ta ihĩndĩ ũngiuna uge rĩrĩ nĩ rĩgwĩkĩrwo cuma rĩhone either rĩkĩrwo ruka na rĩkĩrwo filling no the problem is kĩrĩa kĩratũma nĩ tondu wa irio ici ciĩna cukari na manufacturers nĩ matwĩkire ogĩ irio ikoragwo na cukari na ndũngĩmenya cukari ũhetwo marĩtwa ta 60 no irio-inĩ no nĩ cukari koguo na wona ingredient ino we ndũngĩmenya nĩkĩ ũrarĩa no nĩ cukari ũrarĩa cukari ũyũ woka na ndagĩtarĩ nĩ ũka ũkanjia kũrĩa enamo kanyamũ gĩkĩ kĩa white ũrona magego-inĩ na especially ciana okorwo ũngĩkarora ũthiĩ okorwo nĩ thukuru hĩndĩ ya birthday mendaga cukari hĩndĩ ya birthday mendaga cukari ciana ciaima thukuru ciakona ma coins nĩ cukari keki ici mĩgate ĩno ũrona no cukari nĩcio iratũthũkĩria ciana na if twaga kũmenyerera maya magego twanjie gũsave cia mĩrimũ ĩrĩa ta cukari ta pressure thĩna wa ngoro heart attack na maũndũ ta macio ndagĩtarĩ mũndũ ũkĩka tũingĩre haha he mathĩna marĩa ũrona ma mbere ati naigua ndagĩtarĩ arauga kwĩna cavities nyingĩ mũno arona agĩũka kũrora andũ na mũno mũno concerned rĩrĩa ciana cianjia gũthũka magego ithuĩ tũgĩkora tuwe mũndũ mũthũku magego no ũrĩa mũgundu magego period yakinya hau nĩ ũguo warĩo nĩ igego nĩ rĩthire mũnyuo tũtioĩ atĩ igego rĩu no rĩcoke rĩkwo ũndũ ũngĩ na tũkĩaragia nawe nĩ ũranjĩire maũndũ marĩa ũrona thĩinĩ wa profession yaku nĩ marakũmakia tareke twanjĩrĩrie o haha kĩhumo nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa kanua gaitũ
Good. Ukirora uhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa magego rĩ, kwĩ mathĩna tũngĩ categorize maita merĩ. Mathĩna maya no tuge marĩa mara affect igego rĩenyewe na marĩa mara affect the support structure ya igego. Okay? Tondũ nĩ njũkire na kanyamũ haha nĩgetha tũhote gũkĩ-illustrate wega. Ũrorete igego rĩa mũndũ rĩkoragwo rĩhana ũguo. Okay? So nĩ gũkoragwo kwĩna igego rĩenyewe na nĩ gũkoragwo kwĩna gum kana kĩni kĩrĩa tuonaga. Kwoguo thĩna wa magego rĩ, either o affect igego rĩenyewe kana o affect kĩni kĩenyewe. Na rĩu rĩ, tũngĩũka mathĩna-inĩ ma igego rĩenyewe rĩ, the most common ũkoraga nĩ cavities kana kwenjeka magego. Kwenjeka magego nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ toguo tuga bacteria. It's actually a bacterial infection. Alafu ugacoka ukongerera kindu gĩgwĩtwo mairio marĩa